Rere nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria haha ngwĩraga tũkorwo tũkĩrung'o ũhoro wĩgiĩ mbeca utuika ũngĩenda gũkorwo gĩtonga mũno no wathire na mbere ũkorwo kĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ndora na nĩkĩo tũrenda ũgĩe na mbeca mũhuko tũkorwo twĩkuonia shares iria cirathiĩ na mbere cikĩongerera na irathiĩ na mbere gũkorwo cikĩhotoma ona ningĩ tugakorwo tukĩng'ũrĩka ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mwandĩkwo na mwandĩkani na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũna mathĩna maingĩ mũno andũ makiuga nĩ maroria mawĩra na matirona mawĩra na ningĩ tũkwenda kũmenya andĩkani makoragwo makĩrora kĩ nĩgetha makorwo magĩkũhe wĩra angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũkorwo gĩtwarĩrie tondũ ndĩramenya kwĩna andũ maretha mawĩra na maratwĩrorera no ũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV #kĩgunyi kĩa wonjoria kĩũria gĩothe mwandĩko mwandĩkani haha nĩho tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na tũkwambĩrĩria harĩa he mũthuri wĩkĩrĩte thuti njega ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa no mwĩre rĩtwa rĩaku mwĩroreri wa Kameme TV wĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Njirũ Mũkombozi nyumĩte Mwea Kirinyaga County na ndi director wa company igĩrĩ ĩmwe nĩ Nice Digital City mũkawa ũrĩa mũnene Kirinyaga na Nice Rice Millers kũrĩa kwĩ mũcere ũkĩrugwo rĩ thani-inĩ andũ arĩa me haraihu makorwo makĩigua ũrĩa ũranunga na mũcamo ũrĩa ũrĩ mũcamo mũno ũrĩa ũtakoragwo ũtukanĩte na Pakistan o hamwe ndi vice chairman wa diocese ya Murang'a ĩrĩa ĩrĩ Kirinyaga na Murang'a ya andũ milioni 1 nĩ niĩ vice chairman wakwa arĩ Mũnga nĩ niĩ vice chairman na Paris nĩ niĩ patron wa Paris ya Mwea wega o hamwe ndĩ na ngerenwa igĩrĩ ndĩ na ĩmwe ndaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ HSE na ĩngĩ nayo ngĩheo nĩ Mũigai wa Uhuru na akĩnengere OGW Order of Grand Warrior na nĩ njũĩ hau nĩ ũhotanĩte mũhuruti wĩra tũgĩcoka kũrĩ we nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri mũrata waku gũtuĩka njambani ndĩnyakagwo geithia mwĩroreri mwĩre rĩtwa rĩaku wĩ mwega mwĩroreri hama rĩtwa njĩtagwo Anthony Karogo wa Macharia ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Fuzu as a content specialist Fuzu kĩrĩa twĩkaga tũkoragwo tũgĩteithia kũrũgia daraca kati ya mũndũ ũrĩa ũrandĩkwo wĩra na ũrĩa ũrandĩkana nĩ ithuĩ tũrageria kũrehe ũgĩrĩrũki ũcio hamwe nĩ wega mũno na tũgacokia ngatho twĩna mwandĩkwo na mwandĩkani na nĩ njũĩ Mr. Njirũ wĩ haha nĩgetha ũkorwo ũgĩtaria ũhoro wĩgiĩ mwandĩkani tũkĩambĩrĩria harĩ we rĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mũgĩetha andũ arĩa mũkwenda kwandĩka wĩra wĩta mwandĩkani rĩ nĩkĩ kĩu ũkoragwo ũkĩrora maita maingĩ kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora mbere nĩ tũkoragwo na panel ya kwandĩkana tondũ rĩrĩa tũkwandĩkana ndiandĩkanaga ndĩ nyiki ndĩ director nĩ tũkoragwo na panel ya arĩa tũrandĩkana nayo na nĩ tũgĩtaga othe arĩa nao makĩũrĩtie mawĩra tũgacoka faili-inĩ tũkama short list tũkarora arĩa makinyĩtie mabatara marĩa tũrakorwo tũkĩenda kwambĩrĩria gĩthomo na experience kũrĩa o mũndũ anakorwo arĩ na nĩ tũkĩmetaga ũmwe kwa ũmwe tuone kana nĩ arĩkũ matongoretie nĩguo tũmahe mweka wa mawĩra hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria wandĩkĩte andũ taigana we kĩũmbe niĩ Nice Digital City na Nice Rice Millers nĩ nyandĩkĩte andũ makĩria ya 300 Nice Rice Millers na Nice Digital City na ngĩtarĩria andũ arĩa nyandĩkĩte nĩ Nice Rice Millers na Nice Digital City nĩyo yandĩkĩte nĩyo private investor ĩrĩa thĩinĩ wa Kirinyaga ĩrĩa ngĩkĩrwo nĩyo yandĩkĩte andũ aingĩ na ningĩkenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wega mũno tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ njũĩ mũkoragwo mũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ agera mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha akorwo akĩheo wĩra hihi mwĩta kambuni ĩrĩa mũkoragwo mũkĩruta wĩra ya Fuzu rĩ mũkorwo mwĩteithĩrĩria atĩa mwandĩkwo na mwandĩkani gũkorwo makĩnyitana o tũrĩa ngugĩte gabere-inĩ Fuzu kĩrĩa tũreka tũrageria gũteithia daraca ĩyo ya andũ nĩ maretha wĩra andĩkani nĩ maretha andũ rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũkĩte na mũtambo mwerũ ũrahũthĩra maũndũ ma thikũ ici ũkahota kwehereria mwandĩkani maũndũ mau mothe ma gũtinda agĩthiĩ through CV nyingĩ aka advertise wĩra agatũmĩrwo CV nyingĩ na email tũrehete mũtambo ũrahota gwĩka kaũndũ kwa raithi mũno ũndũ ũngĩhũthĩra thikũ igĩrĩ gwĩka ũkahũthĩra system ĩno ũgeka na ndagĩka ta 10 kĩrĩa tũreka nĩ tũrateithia mwena ũmwe tũkarehe arĩa marandĩkwo wĩra na mwena ũyũ ũngĩ tũkarehe arĩa marandĩkana
aria marandikwo tukamera atiri wagĩrĩirwo nĩ ũthondeke profile o ta ũrĩa andũ mekaga kũndũ ta Facebook, ũka-upload details ciaku, ũgathiĩ ũkauga rĩtwa rĩaku wĩtagwo na ũthomete kĩna, ũngĩenda wĩra ũhana atĩa, tũkera mwandĩko mwena ũyũ ũngĩ haha he wĩra wauga nĩ ũrenda kwandĩkana, hena andũ ta 10 marenda wĩra waku kana andũ 200 marenda wĩra waku, na tũgateithia mwandĩkani ũcio one he andũ acio 200 10 nĩo macutĩte wĩra waku biũ. Mũndũ arabatara gwĩka atĩa nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa mũtambo ũcio? No gũthiĩ harĩa Google-inĩ ũkandĩka www.fuzu, that is fuzu.com. Waingĩra rĩ wĩta mwandĩkwo rĩ nĩ ũkuona he section maita merĩ, he ĩmwe yandĩkĩtwo job seeker na employer. Rĩu wĩ mwandĩkwo rĩ ũgũthiĩ harĩa ha job seeker ũkaingĩra ho, nĩ ũgũthiĩ ĩkwĩre ũihũrie profile yaku wega ũrĩa ũihũragia, wĩkĩre gabica gaku, ũrĩa wĩtagwo, email yaku, kĩrĩa wanathoma, skills iria ũkoragwo nacio, maũndũ marĩa ũbundithĩtio na korwo nĩ wĩra ũngĩ waruta, o ta ũrĩa mũndũ athondekaga CV yake ya kawaida. Wathiĩ ũgeka ũguo, rĩu nĩ kwambia gũkwĩra mawĩra marĩa me thĩinĩ waku, tondũ ũtagĩra kĩndũ gĩtagwo AI kana artificial intelligence, nĩ ta hakiri cia computer ikambia kũringithania na ũrĩa ũretha wĩra, ĩgathiĩ mwena ũngĩ kamwĩra. Rĩu nake mwena wa mwandĩkani rĩ, onake nĩ egũthiĩ harĩa ũguo www.fuzu.com, no we egũthiĩ harĩa handĩkĩtwo employer, nake akaihũria maũndũ ma kambuni yake wega, akauga twethaga kĩrĩa twĩkaga, kũrĩa ũkoragwo, na aka advertise wĩra ũrĩa ũrenda. Wega. Tũgĩthiĩ kũrĩ Mr. Jiro, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ kĩharo kĩa wandĩkani na nĩ ũkoretwo ũkĩandĩka andũ aingĩ mũno, na ũndũ ũmwe mbeũ njĩthĩ marakorwo makiuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mawĩra. Ndirikana no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ mathĩna marĩkũ we ũkoretwo ũkĩgerera na ũkĩona andĩkwo mareingĩrania kumana namo magĩũka kũũria wĩra? Andĩkwo maita maingĩ magĩũka kũũria wĩra nĩ mokaga mateharĩirie, na mũndũ nĩoigaga nĩ mũthomu, na niĩ ndingĩgĩtĩkia nĩ mũthomu, tondũ rĩngĩ ona ndakoragwo na maratathi make ma cukuru nĩguo menye college ĩrĩa akĩrĩ kana university ĩrĩa akĩrĩ. Ũguo nĩndĩmetagia maratathi, makanjĩra megũkĩte interview, magakiuga no macokerire maratathi mao. Ũrĩa ũroria wĩra nĩ arabatara gũkorwo ũkĩte na application ya kũũria wĩra, acoke owe oke na CV yake ĩkĩonania kũrĩa athomagĩra na kũrĩa anaruta wĩra, na maita maingĩ nĩ makoragwo matarĩ. Maita maingĩ nĩ nyonaga maũndũ maingĩ mũno, challenges nyingĩ mũno, tondũ angĩ ona nĩ magũaga, ona mũndũ rĩngĩ mũthomu arĩ na ndigiri ona 2 agacindwo kinya nĩ mũndũ wa form 4 rĩngĩ warĩ na D. Nĩkĩ gĩtũme wahota kuona nĩoka na nĩ akinya kwĩ panel ĩrĩa ĩrandĩkana, na ona atarĩ araheo gĩtĩ nĩ aikarire thĩ. Nĩokire nĩ akora panel ĩrĩa tũrandĩkana, ona ndangĩgaithania na ndangĩtũria kana tũrĩega, agakorwo nake nĩ akĩgũa, agakorwo ndanahĩtũka. Rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ makorwo mendurecete ũru mũno, agakorwo na nguo ndathinĩkĩte, ona njuĩrĩ rĩngĩ ndacanũrĩte, agakorwo still ndangĩhĩtũka. Ũguo mathĩna macio nĩ tuonaga maita maingĩ. Maita maingĩ nĩ mokaga makoiga nĩ marenda kũmenya magathiaga o burĩ na rũtha magathiaga rĩ, na marĩtonyaga thaa cigana na mariumagĩra thaa cigana, still magakorwo matinahĩtũka interview, magakorwo no makĩgũa. Na nĩ tũmetaga maita maingĩ rĩrĩa maroka interview, no kũmera mũndũ nĩ aragwĩire, gũtirĩ mwandĩkani wanandĩkĩra mũndũ marũa akĩmwĩra we no wagwĩire interview. Ũguo mũndũ agagwĩtwo akoragwo amenya nĩ aragwĩire. Na nĩ wega mũno. Nĩngwenda tũcokerie kũrĩ tondũ mwĩta kambuni ya Fuzu nĩ mũrakorwo mũgĩteithĩrĩria andũ gũkorwo makĩgera mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marenda mawĩra nĩ makorwo makinyanĩirie kĩro o ta ũguo mwandĩkani aroiga? Actually thĩna ũcio no ũguo haha nĩguo mũno tũrageria kũrũa naguo, tondũ ũrakora ta rĩu nĩ tũramba kwehereria mwandĩkani mbere yake, nĩ tũramwehereria thĩna ũcio wa kuga atĩ andũ moke na CV. Tũrathiĩ tũgathondeka mũtambo atĩ ona atarĩ aroka mũtambo nĩ ũgũthomire na ũkauga mũndũ ũyũ ũroka interview gwaku rĩ ndahotaga kwaria wega, ũngĩ ndahotaga tondũ tũu twĩta fine metrics. Rĩu mwandĩkani aroka na tarĩ iPad akona we wĩtagwo John Kamau, ũthomete kĩna, maũndũ maku mahana ona, koguo no ta ũraikara thĩ harĩa rĩ nĩ akũmenyire, rĩu wetereire warie uge kĩ akũigue wega. Ũndũ ũngĩ tũreka nĩ tũrateithĩrĩria andũ arĩa maretha mawĩra, tũkamathomithia indo ta rĩu nĩ tũkoragwo na courses ikoragwo system-inĩ itũ. He imwe twĩtaga tuge ta interview etiquette ũguo.
aingira ho ni guthoma akauga hindi urathie interview to ria auga nduguthie wikirete uru tugakuo fundithia ati uria wagio ni guthie wihumbite nguo uria wagio ni kwaria uria wagio ni guikara thi tondu tunini tutumaga mundu age wira no ko ni wi muthomu muno wina maratathi mega no uria wakinya ho wageithia andu ri ona ne makomena na ngire marikia nawe ne marikia na ngwenda tucoke harehe Mr. Njiro tondu wewe mwandikana ni ukoretwo thiini wa kiharo iki gia kwandikana no watura maundu mamwe mokoretwo me challenge thiini wa wira uyu hihi no korwo gitari ngi mundu raturira muthenya umuthi na no ende kumenya ati ndathie gukorwo ngietha wira kwa Njiro ndirabatara gukorwo ngihitukira mitaratara eno undu uri urabatarania mbere na niguo andu aingi maguaga andu aingi makoro umoragia ararutaga wira ku maita maingi ne maguaga magakorwo ni imira na kuria kurutaga wira na ndekubatarite kume kubatarite guikara ona kuria ararutaga wira tondu akiugaga kuma kirikia wira ena miaka 2 kana na miaka 3 nawe ugakimwira ambiriria kuna kiara ugakimwira njira niguo ngunengere wira niguo menye wina experience ya kuigana ningwenda unjire kuria wanaruta wira agagikwira mieri 3 ndari kambuni fulani aya mieri ngere 3 yathira ngiuma hau ngithie kambuni nayo fulani enge na yena ngicoka ngiuma hau ugakimwira ehe kinjire kuu kunge nakuo wathire no aragiciria ni hindi araheana rugano rwega no ndaramenya interview agwire oro tene o hau ithuĩ tukimwandikaga tukarora tukona experience iria nayo tiga ya kwaga guikara handu ihinda iraihu tukona ona tungimunengere wira ucio no akautiganiria ndari hota kuruta uguo ni wega mamenye mundu ambagiriria thi na haria mathie magetikira gukindiria na macoke mamenyeo ni hindi maraima cukuru na ni marabatara experience na ni marabatara guthie attachment na mena bahati nene muno mathie interview wona morio mundu arenda ari hagwa mushara wa mbia cigana anze bati ukorwo ri simbo tondu kwina andu ange mena ndingiri otanie ri orio marihaga ri ndihaga guo wona waigo guo ni wahituka hau ni he wena ni ukwandikwo arabu ri kambuni yo yothe ni caragia mundu mutheki na mukeni na mundu mwihokeku reke mundu wothe wona kinya he panel eroria wira akorwo agismaili na agitheka na akorwo agitariria kio kia wira wake niguo akorwo ni ekuheo wira na ni acue panel era muria ciuria amere nengerai wira mwona mwanengere wira wira uria nguruta ninyu mukamenya mucara uria mukanengere hau ni hega na nguruta wira wega tugacokia ngatho cia mwanya mwenda cokere muno nigetha ukorwo gitutariria atiriri mureka ati nigetha gutigirira ati mwindo aingira mutambo uyu ni hota gukorwo akiona wira na ihenya kana ni maundu mariku mundu angiona ho kiria twikage twamba kumenya kiria urenda ri ni twamba ni tukoragwo na feedback session ati we wandika ku ni ukwata kuga atiriri ndetha wira fulani no dio na tugakuria atiriri no ukorwo kiria utahota kuona ni ati uri kuringana uria we urenda ri kiria urenda tikio ra apply for koguo kindu ta career coaching tugakuhurira thimu tugakuria atiriri wenda kuruta wira uriku nigetha kwa avoid uguo ati ugathie wira thiku igiri ningi ugaikara ukaigua utiguo ndendaga wathi hau hangi ukaigua uguo turamba ukuria wetamba wimenye ni wira uriku urenda kuruta noguo rugo mawira timoneki tena andu mathie handu wira ri nituma encourageaga wambe uthie no umenye kaundu kangi ti ati tondu umire thukuru na degree ya accounting ati ru no kinya utinde office ya accounting uguthie ona no uthie andu kuhata kana gutanyeki no wende kumenya kaundu kau kangi ni kari kugekagwo wathie ukauga ni njeka kaundu kangi hau niho mundu athia akimyeka uni ngo gacoka fuzu wathoma atiriri nigetha wike kaundu kau kangi ri he kothi ningi tukona nacio bado ugathie ugithomaga tucieta indo tuta soft skills no mana degree nene muno no kothi na waku munene muno ri ni wendete kwendia no ndu uri ungihota kwendia ukaingira hau ugathoma how to sell things or proper skills ya marketing na tundo tatu riu ugekora orio rathi na mbe na kuruta wira no guo rekuria noguo mwandiki waku arona aya mundu uyu ndamwandikire ageka undu fulani no miaka 2-3 kana mieri ona kadhaa ni ndonyonete ena hinya handu hangi na niyo gukuruta agutware hau hangi ni wega muno ni ngwenda tuthina ihenya muno mundu ni arikia gukorwo agioka akiuria wira na wakorwo agweta ni kwina mathina makoretwo andu mandikwo mawiri ni matehota gukorwo magikara ihi andu mandikwo ri urona magithie na mutaratara uriku
andu twandika ri makiria andu amararikia thukuru ri ni kurakorwo kwina mahitia manene tondu ona ithuĩ twamandĩka na kũrĩa marandĩkwo nĩ kambuni iria ingĩ matiraikara na kĩrĩa kĩratũma mage gũikara rĩ ũrĩa mareka maita maingĩ marenda gũtonga na ihenya makariganĩrwo kũrĩa marakorwo makĩũria mawĩra rĩ kwĩna systems cia kũruta wĩra iria gwakorwo kwĩ mbeca ciũrire rĩ kana aire rĩ nĩ ekũmenyeka na ihenya kwĩna kinya CCTVs rĩngĩ nĩonirwo rĩngĩ akĩiya kĩndũ kana rĩngĩ nĩonirwo ategwĩka wega ũguo ingĩmera nĩ metĩkĩre gũkorwo me hard working na mena kĩo na marute wĩra na hinya nĩguo oneke nĩ arĩa mamwandĩkire nĩ araruta wĩra na kĩo na nĩ araruta wĩra wega nĩguo atuĩke wa kuongererwo mũcara na atuĩke wa kuongererwo promotion na atuĩke wa gũtũra handũ hau oririe wĩra nĩ wega na nĩ ngwenda ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ciugo ciakwa cia mũico no nyende at least njire andu aria maroria mawira matigakue ngoro mona wira ni marute wira wega o hamwe ningwenda at least ngaithie kambuni ciakwa ningwenda ngaithie aruti a wira wakwa othe na family yakwa othe thĩinĩ wa Nice Digital City Nice Rice Millers o hamwe customers ciakwa ciothe aria marugamaga Nice Digital City aria matwĩhokete nĩngũthiĩ na mbere na kũmanengere service njega hingo ciothe nĩguo hingo ciothe makinya Nice Digital City magakoraga irio nĩ njega na irĩ na mũcamo na magũra mũcere wa Nice Rice Millers atĩ hingo ciothe ndũrĩ hĩndĩ ũkanatukanio narĩ ũguo thiĩ na mbere na kũnjĩhoka na mũthiĩ na mbere na kuonengere wĩra mũkawa-inĩ ũrĩa ũrĩ kinya Fun Park ũrĩa ũrĩ kinya gwa gũkoma na ũrĩa ũkoragwo na irio njega hingo ciothe na mũcere gũtirĩ hĩndĩ tũgatukania Nice Rice wĩciandĩkio wĩtagwo Mkombozi nĩguo ikara ũkĩaragĩrĩria andũ a Kirinyaga nĩ wega mũno tondũ wa gũka mathaa nĩ marakorwo makĩagũtwĩtĩkĩria mũrori wakwa no akĩigua Mkombozi no rathiĩ na mbere gũkorwo agĩtarĩria reke twambe tũkorwo tũkĩrora ciringi ĩracenjania na ĩrĩa ĩngĩ ona ningĩ tũkorwo tũkĩrora shares ũrĩa cithiĩte na mbere cikĩongerera nĩ ithiĩte na mbere cikĩhotoma. Kuria ũru gũtikagirio ũrĩa wega ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũtiga nayo ati maũndũ marĩa mothe ũragerera matikagiria ũkorwo ũkĩrĩa wega tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũthiĩte na mbere gũtwarana hamwe na thĩinĩ wa tabarĩra wa kĩgunyĩ kĩa wonjoria na rĩu tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ ũndũ wothe wĩna kĩambĩrĩria ndogakĩrĩkĩrĩro nĩ twathiĩte na mbere tũgĩkinya gaturumo ga tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria ithuĩ tũgũkiuga atĩa thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ ona koma thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbere ya marigũ ũrorĩma gũkumia nĩ wega.